Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria ciana cia tũhĩ arĩa marĩkĩtie kũgimarithio na njĩra ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio nĩ athuri a kĩama kĩa mwaki-inĩ wa Thagana. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa mwaki ũyũ mũthuri ti Kamau wa Kamunyũ, njĩra ya kũruithia anake na Ũgĩkũyũ nĩ ĩnyitĩte itemi rĩnene harĩ gũtigĩrĩra anake marĩ na mĩtugo mĩega na matikwĩingĩrania na waganu ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na tingĩũria andũ othe Agĩkũyũ mecirie ũhoro wa mwana wa kahĩĩ, irua rĩa mwana wa kahĩĩ, tondũ mwana wa kahĩĩ nĩ ateanĩirio na athuri a kĩama nĩguo mecirĩtie rĩu kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ atige kũũra. Na kuona atĩ nginyagia kanitha nĩ ũkoretwo ũgĩtabania magongona ma kũruithia anake, Kamau augĩte ta athuri matirĩ na mbara na kanitha, ĩndĩ Mũgĩkũyũ nĩ agĩrĩire kũrũmĩrĩra ũndũire wake. Kanitha tũtirĩ thĩna naguo, ithuĩ tũrĩ Akristiano, tondũ tũtiĩkaga magongona mũthenya wa Kiumia nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha. Mũiga wa Mũtahi nĩ mũthuri kĩama-inĩ gĩkĩ na augĩte ta athuri nĩ makoretwo makĩhe ciana ici motaro ma kũmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Aciari nĩ metĩkĩrĩte ciana ciao ciũke kũrĩ athuri nĩguo igataro nĩ athuri na ikainũka ciĩ ciana ciĩna ũgima. Aciari arĩa marehete ciana ciao igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie mĩhang'o ĩno ya Ũgĩkũyũ, makiuga onao nĩ mahotete gũthoma maũndũ maingĩ makĩria ũreri-inĩ wa ciana cia tũhĩ. Kũringana na ũrĩa andũ aciari mathiĩte na mbere, nĩ mathiĩte makĩcokagĩrĩra ũndũire witũ, na nĩkĩo ũrona ta igongona rĩa ũmũthĩ tuma na aciari aingĩ mũno. Nĩ ĩrateithia mũno tondũ maũndũ maingĩ ona ithuĩ tũrĩ aciari twahota gũkorwo tũtimoĩ, na rĩrĩa ona athuri acio maratwĩta semina, ũguo nĩ maratũbundithia maũndũ, rĩu mũciari ta rĩu taniĩ ngakorwo ngĩmenya mĩhaka yakwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.